Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, murori wa Mugikuyu, ni twaingira gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ na kĩa mũico, na nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa ngwĩraga atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ kĩrĩa ũkoragwo wetereire mũno, nĩ tondũ nĩkĩo tũrathimagwo nĩ mũhunjia. Na rĩu mũhunjia witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya na ngagĩkena mũno, nĩ tondũ oimire o kũrĩa kaunti ya Naikuru na agĩkinya na thayũ, na nĩ njũĩ atĩ nĩ harĩ kĩndũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ngwĩraga atĩ atungatĩri arĩa ngũrehagĩra, nĩ ngũrehagĩra atungatĩri matiganĩte, atungatĩri mahunjagia kiugo gĩtarĩ gĩcambicũre, nĩgetha we ũkagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ũkamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia, njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV. Tabarĩra nĩ ya gũkenga kenga arĩ mũthenya wa Sunday, na nĩ atĩ Sunday ya ũmũthĩ nĩ ndathime, na nĩ njũĩ onawe wĩ mũrathime, nĩ tondũ nĩkĩo ũhingũrĩire Gĩkũyũ TV. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, ũgũthiĩ kwa Facebook ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gĩkũyũ Television, ona kana kũhĩtũkĩra 0721 890 311. Mbere ndaya nyite mũhunjia ũgeni atũgeithie, na thutha ũcio agĩtwĩre ũmũthĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ enayo gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Pastor Sami, kwega atĩa? Nĩ kwega biũ. Mwathani agocwo. Amen. Kwega atĩa kũrĩa Naikuru? Naikuru gũtirĩ ũru. Gwĩ thayũ. Gwĩ thayũ. Ĩĩ. Ona gũkũ gwĩ thayũ na tũrĩ akenu mũno. Amen. Na ngagĩkena nĩ tondũ wa gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũtũcerera. Amen. Na ũkĩamũkĩra ngatho ciakwa na cia Gĩkũyũ TV. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tondũ kuma o Naikuru no goka no ũgakinya tene, ũndũ ũcio ti wa kawaida. Nĩguo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo ona haha hakuhĩ na akarega gũka kana agacererwo. Koguo amũkĩra ngatho icio. Nĩndaciamũkĩra. Na Ngai agĩkũrathime. Amen. Na ngakĩhoka kuma rĩrĩa twĩrĩgaine maũndũ no mega. Ĩĩ, kuma rĩrĩa twĩrĩgaine maũndũ nĩ mega. Kanitha no mwega. Kanitha nĩ mwega. Na Jesu akoretwo arĩ o Ngai. Amen. Ĩĩ. Na kũrĩa Naikuru no marathiĩ na mbere magĩtwĩroragĩra. Naikuru nĩ maramuwatch round and clear, maramuona TV ciothe ciĩ Gĩkũyũ TV. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Ona handũ nyenjagwo nĩ ngwĩraga, ha Mwangi wa Waire, ona thaa ici me Gĩkũyũ TV. Ĩĩ. Arĩ ũndũ mwega mũno. Na niĩ ndagĩkena nĩ tondũ wa gũka na ũgacoka ũgacoka rĩngĩ. Nĩguo. Na mũndũ arĩ gũcera gwaku rĩa mbere na acoke acere rita rĩngĩ rĩ, nĩ ũmenyaga mũndũ ũcio ndwamũhĩngire, ndwamũhĩtĩirie, na nĩ watuĩkire wa kĩrathimo. Nĩ ũhoro wa Koguo ma. kĩrĩa kĩngenetie mũno nĩ kũmenya atĩ ndiakũhĩngire, tondũ korwo ndakũhĩngire Ndingĩcoka. ndũngĩcoka. Nĩguo. Kĩrie nyambe ngũhe kanya gaka ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ũgĩcoke ũkĩmwĩre marĩtwa maku mothe na ũkĩmwĩre kũrĩa ũhunjagia, na ũtwathĩrĩre harĩa kanitha ũrĩ. Nĩ ngũgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV harĩa hothe yarũma, ũrĩa wothe ũratuona na ũratũthikĩrĩria. Sunday ya ũmũthĩ nĩ Sunday ndathime, na no nyende gũkwendithĩria Sunday njega ĩna kĩrathimo wohoreirwo mũtũrĩre. Njĩtagwo Pastor Sami Kĩaraho na hunjagia Naikuru handũ hegwĩtwo Mawanga, kanitha wĩtagwo JBC, Jesus Breakthrough Center. Twĩ thutha wa Vineyard ũtanakinya Mawanga, hau niho ngoragwo. Koguo Ngai wa muoyo arokũrathima we ũrathikĩrĩria wĩ Naikuru, kaunti ciothe cia Kenya, we ũratũ watch na ũgathikĩrĩria, thikĩrĩria kwa umakini tũkĩingĩra Sunday ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ngakena mũno mũtungatĩri, nĩ tondũ nĩwe woka kũhinga mweri ũyũ. Nĩguo. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tondũ tũtirĩ Sunday ĩngĩ mweri ũyũ wa 10. That is true. Koguo harĩ ona ũndũ wa mwanya thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Nĩ ũhoro wa ma. No kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia mũno nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga gũkũ wanjĩrire atĩ we ndũrĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ ũhunjagia tiga kuohorwo. Na andũ aingĩ mũno nĩ ohe. Ĩĩ, nĩguo. Na andũ arĩa maratwĩrorera rĩ, ona kũrĩ mũndũ ũikarĩte hau atwĩroreire, we ndaramenya nĩ muohe, no tabarĩra arakenerera, no ndaramenya atĩ nĩ muohe. Nĩguo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ mũndũ ũcio tũkĩrĩkĩrĩria nĩ agũkorwo e muohore, nĩ gũkorwo e muohore, tondũ nguĩte Jesu wohoranaga. Amen. Na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno atĩ o Sunday, o Sunday kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũhunjia, ũguo nĩguo wanjĩrire, ũhunjagia ũhoro wa kuohorwo. Ĩĩ. Na Bibilia. Ĩĩ. Na rĩrĩa yakinya handũ ũkaga topic. Aca, ciĩrehaga cienyewe. Ĩĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ona niĩ nĩ njetereire mũno kũigua nĩ haha tũgũgĩthoma, nĩ tondũ ona niĩ no nyende andũ arĩa maratwĩrorera makorwo makĩohorwo mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Rĩu Makũmbĩ Pilot rĩ, nĩ ngenete nĩ Ngai. Tondũ Isaia 61 nĩ yugaga atĩrĩrĩ, atĩ Isaia akĩratha akiuga nĩ gũgaciarwo Kristo. Nake ũyũ rĩ, arĩa othe mohetwo nĩ gĩkũnjo oire akiuga arĩa othe ohe mohorwo na itumumu matuĩke a kuona. Na hau nĩho Ngai aheire message. Na nĩkĩo njaragia ũhoro wa kuohorwo. Na ũmũthĩ rĩ, ndenda gũkwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, ohani nĩ aingĩ. Ohani, ohani nĩ aingĩ, no ohorani gũtirĩ. Ohorani ũrĩa wĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, no Pastor Sami Kĩaraho. Na andũ nĩ maumaga Nairobi, magoka Naikuru, ĩ nĩguo makĩohorwo. Tondũ andũ nĩ mohanire. Na nĩkĩo ingĩenda atĩrĩrĩ, ũmũthĩ he mũndũ ũgwe, he ibuku rĩgwĩtwo rĩa Danieli. Danieli rĩ, hena andũ atatũ, hena njamba ithatũ cia Ngai ciendete Ngai biũ, na cikauga ithuĩ ona angĩkorwo Nairobi gũtirĩ wĩra, tũtikũhakana. Ona angĩkorwo Naikuru gũtirĩ kĩ, tũtikũhakana. No maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, kanda ici rĩ, ikĩrwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo he mũndũ ũtekũinamĩrĩra mũthamaki, no mũhaka ikio icua-inĩ rĩa mwaki. Na mũthamaki nĩoĩ. Na to mũthamaki, ndĩrekire utafiti, ndĩramenya atĩrĩrĩ, makũmbĩ, mũici ona angĩnyitwo nĩ borithi, ĩ anyitwo nĩ borithi ona mena mĩcinga, no mũhaka ohwo. Koguo hena hinya kũrĩ kuohwo. Ĩĩ, hena hinya kũrĩ kuohwo. Ũngĩohwo ndũngĩrica. Ĩ nĩwe ũngĩohwo moko ndũngĩteng'era. Nĩguo. Ĩĩ. Ona wĩ mũteng'eri, ndũngĩteng'era tondũ wa kĩ? Wĩ muohe. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, ndũngĩrathimwo wĩ muohe. Makũmbĩ, he mũndũ tũkũragia nake akanjĩra atĩrĩrĩ, ĩ pastor, nĩũĩ ona mũndũ angĩthiĩ Amerika e muohe ndangĩtonga? Nĩguo, ĩĩ, ona ũngĩikio mbia-inĩ wĩ muohe, ndũngĩtonga, aca. Wonage nĩ cio ici no wĩ muohe. Ĩĩ, wĩ muohe. We ndũrĩ wona mwendia wa mbucĩrĩ na nĩwe ũraruga na nĩ mũhĩnju? Akĩrĩ muohe. Sure. Ĩĩ, nĩ muohe. Ĩĩ, tondũ wa rĩrĩ, agĩrĩirwo gũkorwo e mũnoru. Ĩĩ, tondũ nĩwe ũrakĩrora ciothe cumbĩ. No tondũ nĩ muohe rĩ, ona irio ikamũrega. Ndĩrarealizire, makũmbĩ, no ũkorwo wĩ muohe ũkaregwo nginya nĩ irio, nginya nyama igakũrega, ũkĩrĩ muohe. Na nĩkĩo ndĩrenda tũthomere andũ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mbuku ya Danieli 3 21 na 22 na 23. Danieli 3. 21. Ĩkaiga atĩrĩrĩ, nao andũ acio makĩohwo o ũguo maatariĩ, Makĩohwo. Mehumbĩte maburana mao na makanjũ mao na iremba ciao ona nguo ciao iria ingĩ, magĩgĩikio o kũu icua-inĩ thĩinĩ rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Igue, makũmbĩ, ta thikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo, atĩ andũ aya rĩ, reke tũhoe. Makũmbĩ, Ngai, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria, ona nĩ ũndũ wa ithuĩ na makũmbĩ. Twahoya tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ ũcio ũrathikĩrĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya atatũ rĩ, na kanjũ ciao rĩ, koguo no wohwo ona wĩ mũtongu, no wohwo, tondũ andũ aya rĩ, matierirwo atĩrĩrĩ, rutai ũtonga wanyu nĩguo tũmuohe. Aa, mohanĩirio hamwe. Na nĩkĩo wonaga he mũndũ nĩ mũtongu no nĩ atigaga ngari agathiĩ agĩikagia moko na bara ta cabi, tondũ nĩ ohirwo. Kwĩ mũndũ thaa ici tũraria ndanarara gwake, araire kwene, nĩ muohe, nĩ agĩtĩ-inĩ agĩtwĩrorera, na ti gwake, tondũ mũndũ nĩ muohe. Na nĩkĩo rĩguo maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, na kanjũ ciao rĩ, makĩohwo. Nĩkĩ kuohwo? Nĩkĩ mũndũ muohe rĩ, ndahotaga gũ succeed na ũrĩa areka? Ndangĩ prosper. Ona mũhunjia muohe, kanitha ndũtheremaga, aca. Ona biacara njohe rĩ, ndĩ-succeedaga. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ĩkĩrĩ njohe. Makũmbĩ, mũndũ muohe ndangĩhota gwĩbarita. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩũka na Ikuru rĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũgũka rĩ, nĩ ngakũhe gĩcogoo, na ndakũhe gĩcogoo rĩ, nĩ ngenda kũmenya ũrĩa ũngĩkua gĩcogoo kĩu. Ona ndigakwĩra, ona nganengera kana gakũrehere, twarĩrei makũmbĩ gĩcogoo kĩu. Waneo gĩcogoo kĩu ũgeka atĩa? Nĩ koguo gũkĩoha magũrũ. Na wakĩoha magũrũ. Nĩkĩ? Gĩtikore. Gĩtikore. Koguo nĩ ũramenya ndakĩoha magũrũ, ona gĩikio buti ya Nissan, ona twakinya stage ngũrinjogonia nani ĩkĩrĩ njohe. Rĩu koguo hena hinya kũrĩ kuoha, na nĩkĩo andũ mohagwo. Na ũngĩthiĩ ona Amerika, nĩ mũici nĩ anyitwo nĩ kuohwo. Mabũrũri mothe nĩ mahũthagĩra bengũ. Gwakwa kanitha-inĩ rĩ, cibũ kĩaraho nĩ mũthuri wa kanitha gwakwa kanitha. Na rĩu rĩ, anjĩraga mangĩnyita mũndũ rĩ, ona no oke na bengũ kanitha. Na nĩ kanitha. Ĩĩ, nĩ mũndũ akũkia rĩ, agagĩkĩrwo macegera. Njigua magĩtwo macegera. Na mũndũ ũyũ ekĩrwo macegera, ona ekĩrĩtwo macegera nĩ kana, no mũhaka ti amũri. Koguo andũ aya rĩ, makĩohwo na kanjũ ciao. Ũmũthĩ he mũndũ tũrarĩria na nĩ muohe na ũtonga wake. Mũtonga wake nĩ muohe. Hena mwanake tũrarĩria, ona ena hinya rĩ, ena hinya na muscles, no angĩkorwo e muohe rĩ, atuĩkaga powerless. Na mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya mohwo magĩikio icua-inĩ rĩa mwaki, no nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ Jesu ũrĩa wohoranaga arĩ hamwe nao. Jesu nĩwe wohoranaga. Ndũkahenio nĩ mũndũ. Aca, no Jesu ũngĩkuohora, nĩwe ũkoragwo na cabi ya kuohora mũndũ muohe. Na Shadrach, Meshach na Abednego nĩ maikio. Na maikio mekĩ? Na matinarutwo nginya maburana. Ah, ah. Matinarutwo kanjũ ciao. Ah, ah. Ũguo nĩ ta kuga nginya indo iria ciarĩ mũhuko wao ciothe mũtirarutwo, mũkuohanĩrio nacio. Na nĩ macoka maikio mwaki-inĩ. Exactly. Marĩ ohe. Marĩ ohe. Koguo no wohwo wĩ mũtongu, no wĩ muohe. Na nĩkĩo wonaga makũmbĩ mũndũ nĩ agĩaga mbia, o hĩndĩ ambia gwaka ngoroba ya mbere, ya kerĩ, cukari ũkahaica, akĩambia kuohwo. Ĩĩ, nĩ ohwo. O hĩndĩ agũra gakari, ndagĩtarĩ akamwĩra ndũkanathiĩ makĩria ma kilomita 30, ambia kuohwo. Ĩĩ, nĩ ohwo. O hĩndĩ makũmbĩ wahingũra mbucĩrĩ, ndagĩtarĩ agakwĩra wĩikare haraihu na nyama. Kĩu nĩ kĩoho. Ĩĩ, nĩ kĩoho. Tondũ wa kĩ? Nĩ mohirwo na indo ciao. Koguo he mũndũ ũngĩohwo na ũtonga wake. Ĩ nowe makũmbĩ ndĩramakire mũno, ũgakora mũndũ nĩ mũtongu no ndahana ũtonga. Ĩĩ, ena ngari no ndĩmũhana. Akĩohirwo. Onekaga tarĩ ndereba andĩkĩtwo. One nginya andũ moragie ngari ĩno nĩ yao ne hau. Mũndũ ũyũ nĩ muohe. Na nĩkĩo ũrona andũ aya mohirwo na nguo ciao, makĩohwo, magĩthaywo. Mathaywo rĩ, magĩikio. Na ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, hena andũ erĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Makũmbĩ ngoma rĩ, nĩ ahũthagĩra mũndũ nĩguo ohe mũndũ ũrĩa ũngĩ, nake Ngai rĩ, nĩ ahũthagĩra mũndũ ta ũrĩa ahũthagĩra nĩguo wohorwo mũtũrĩre-inĩ. Mau nĩ maũndũ merĩ. Koguo menyage atĩrĩrĩ, ngoma nĩ ahũthagĩra mũndũ, nake Ngai no ahũthĩre ndungata ya Ngai ĩkuohore. Kũrĩa guothe wohetwo. Ĩ makũmbĩ, nĩ ũrona mbia nĩ ciohagwo. Ĩĩ, nĩ ciohagwo. Ũgakora mbeca ciaku nĩ ciohirwo. Ũthiaga o hĩndĩ wathiĩ gũcinyita rĩ, ũkaigua nĩ kwaumĩra ũndũ ũkĩrĩ muohe, brother. Ĩĩ. Kana rĩrĩa wacokanĩrĩria ũkaigua Nĩ atĩ ciagũthwo. Mũciari na kũrĩa nĩ arwara. Exactly. Kana o hĩndĩ wacokanĩrĩria rĩ, ũkaigua nĩ kwaura mbura, kĩoro nĩ kĩamomoka. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩoho, na niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩtigĩrĩte ta kĩoho. Na ti cioho ciothe. Njaragia ũhoro wa kĩoho gĩa spirit, kuohwo spirit. Na wona wohwo spirit, nginya mwena ũyũ ũngĩ ũkoragwo wĩ muohe. Ndiũĩ kana makũmbĩ wanakorana na mũirĩtu mũthaka wĩna gĩthomo, wĩna indo ciake, no nĩ agire mwanake wa kũmũhikia. Ĩĩ, na ndangĩhikio nĩ mbia, na ndangĩhikio nĩ indo. Ĩĩ, na hĩtũkanaga na ũũ, tondũ mũndũ muohe ndonekanaga. Biacara yaku ĩngĩohwo, ona ũngĩkorwo ũrarĩra indo kũ, ona ũngĩtwenderia raithi, tũtikwenda tondũ nĩ njohe. No biacara njohore, mũndũ mũtumia wendagia nyanya njohore, ona ciĩ thũku, ũthiĩ ũkamwĩra, "Ah, haha ngũgĩtema ĩno ĩngĩ nduge." Wena nĩwe ũramaka akaigwo arakwenderia thũku. No we ũkamwĩra, "Ndũkamake mama." Ndũkamake, Haha ngũtema. Ndũrĩ wona ngari ciũkaga stage, ngari ngũrũ no nĩ njohore? Ũgakoraga andũ metereire gakari kau, no nĩ gakũrũ. Gũgoka ĩngĩ njerũ, makauga, "Aca, tũtirenda ĩno." Tondũ nĩ muohore. Mũndũ muohore makũmbĩ one na ciringi 100, no aingĩre mũkawa arĩe na ahũne na atigie. No mũndũ muohe. Ona wĩna ngiri, ona wĩingĩre Sarena, ũyũ muohe, wonaga ndũrĩ waigua mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ ndĩrona kĩega. Akarora menu maita merĩ matatũ na ndĩramũkenia na iyũrĩte irio. One na ũgakora rĩngĩ wacemania na kanda kau yahũra mũtura na gĩkombe gĩa thubu, akarĩo rũciũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuohorwo. Niĩ njĩraga rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩ muohore, tondũ wĩ muohore gũtirĩ ũndũ ũrĩgeragia ũkarema. Aca, hena mũirĩtu twahoyaga nake kanitha-inĩ, ageretie gũthiĩ Dubai akaremwo, na ohetwo mĩaka ĩno kuma oe passport, agathiĩ gũkũ ĩgacindikana. Rĩrĩa okire kanitha-inĩ rĩ, after kũmũhoera kuohorwo rĩ, aikarire thikũ 21, akĩrĩhĩrwo ndege free, na rĩu arutaga wĩra Dubai ena mwaka kuma athiĩ. Koguo ndũmĩrĩri ya kuohorwo ndambirie kũhunjia tene. No rĩu nona ageragia akaremwo. He mwanake ũranjĩraga atĩrĩrĩ, "Pastor, nĩma nĩ kũrĩ kĩoho. Niĩ o hĩndĩ ndebanga gũthiĩ nja rĩ, o hĩndĩ ndĩrathiĩ airport rĩ, gwatuĩkire kwĩna Ebola, gũtirĩ ndege ĩra travel." Until today ndarĩ athiĩ. Atũraga Kenya. Kĩoho nĩ kĩũru, makũmbĩ. Na wona mũndũ muohe, ũkamũhe namba yakwa ya thimũ na ihenya. Nĩũra ũrĩa wangenia nĩ hau ha irio. Atĩ nĩ ũgũkora mũndũ akiuga anga ndirĩaga irio ciĩ maguta, ndirĩaga kĩ, ndirĩaga nyama, ndirĩaga ona iria ndinyuaga. Ũgathikĩrĩria ũkaigua agĩkwĩra we no arĩire ngima na turungi. Oh, ba eggs one. Icio nĩcio indo iria itamũthũkagia. Indo ici ingĩ ciothe arĩa no cirĩreha thĩna. One na mũndũ ũcio ti atĩ nĩ mbia atarĩ, aca, ena ũtonga wa indo ciothe. Ona gwake nĩ kũrakamwo iria no ndangĩnyua. No rĩrĩa gũtakamagwo arĩ sawa. Ĩni. Nĩ kĩoho. Gĩkĩ nĩ kĩoho, makũmbĩ. Nĩ kĩoho na nĩ kĩũru mũno, na andũ a Nairobi nĩ makoragwo me thĩinĩ wa kĩoho. Ndiũĩ kana ta rĩmwe hwainĩ nĩ ũrĩthiĩ Nairobi stage-inĩ wone, ona Jumapili ya ũmũthĩ kwĩna andũ makoragwo mohetwo stage-inĩ, maingĩraga ngari ya ihũra nĩguo marũgame. Kĩ nĩ kĩoho. Etereire nginya ĩrwo nĩ ũgũthiĩ, amba ũtige he mũndũ njetereire, no yaihũra akaingĩra nĩguo arĩhe 10. E kĩoho-inĩ. E kĩoho-inĩ. Hĩndĩ ĩyo na ngiri mũhuko. No tondũ arenda kũmĩbunja rĩ, nena 10 rĩ, reke arũgame. Na rĩu aingĩraga tondũ e kĩoho-inĩ rĩ, agacemania na ũngĩ wĩ kĩoho-inĩ gĩa kũiya, ngiri ĩrĩ agathiĩ. 50 iria kwagĩte kũrĩha aikare thĩ, igathiĩ ciothe Igathiĩ ciothe. Na ingĩ 950 igũrũ. Ĩni, tondũ e kĩoho-inĩ. Na mũndũ e kĩoho-inĩ aingĩ matimenyaga. Aca, ĩhĩ, ndamenyaga, onaga te sawa. He mũirĩtu wĩrĩga gũka kanitha-inĩ akĩnjĩra, "Pastor, ngwĩka atĩa ndige kũrũgama street kwĩyendia?" Kĩmũria, "Nĩkĩ wĩyendagia nĩkĩ?" "Ona ni ndiũĩ." Hĩndĩ ĩrĩa ndamũhoire agĩtuĩka delivered rĩ, acoka rĩ, anjĩire, "Rĩu pastor, ona kaba ngahũre nguo ndĩhwo 300, no ndigathiĩ street." Akiuma kĩoho-inĩ. Makũmbĩ, mũndũ auma kĩoho-inĩ rĩ, akoragwo ena freedom. Wauma kĩoho-inĩ rĩ, ũkoragwo wĩna freedom. Ona ndũngĩthiĩ chemist, aca. Nĩũĩ, makũmbĩ, thaa ici rĩ, kwĩna andũ maumaga Nairobi magoka Naikuru. Makinya stage rĩ, nduka ya mbere nĩ chemist, agũre painkiller. Mũtwe nĩ ũturire. One, ndarĩ na thayũ, one anga ndakwendaga kĩ anga ndũ nĩ ũrona to mũndũ nĩ muohe, no mũndũ muohore rĩ, ona tũthiĩ kũ, tũkũrũgamia ngari, tũkamba tũkeĩkĩra, tũgathiĩ na mbere na thabarĩ. Nĩguo ona gũkĩrĩ angĩ maingĩraga makambĩrĩria gũthiũrũrũka. Nĩ wakĩona. Yakinya kuma haha gũthiĩ o kilomita ta 2, akaiga nĩ ambĩrĩria gũthiũrũrũka. Nĩ ambia kuona roundabout. No na rĩu nĩ mũndũ muohe. Na rĩu no mũhaka ohorwo. Na ohorwo na ndawa ndĩthiaga nene. Ningĩ no akũmerie ĩngĩ rĩu. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuohorwo nĩ Kristo. Na kuohorwo ti mbia, aca. Makũmbĩ, ĩra andũ kuohorwo ti mbia. Ti mbia. Kuohorwo nĩ Jesu wohoranaga, na no ohore mwanake, na ohore mũirĩtu, na ohore kĩhiko, na ohore biacara, na ohore mũndũ mũrwaru. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ, makũmbĩ, andũ arĩa matuohaga, no na andũ aya nĩ kuohwo mohirwo. Nĩ kuohwo. Shadrach, Meshach na Abednego rĩ, ti atĩ maciarirwo marĩ ohe. Nĩ kuohwo. Koguo he mũndũ wahũthĩkire makĩohwo. Na marĩkia kuohwo rĩ, makĩrwo nĩ marĩkia kuohwo, ĩĩ, ingĩrai mwaki-inĩ. Na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mamaikagia rĩ, acio nĩ mambĩte magacimwo nĩ rũrĩrĩmbĩ. Rĩu acio matiarĩ ohe, no nĩ macinĩtwo nĩ rũrĩrĩmbĩ. Aya nao maikio marĩ ohe, na tondũ Isaia yugaga atĩrĩrĩ 43 atĩ ona ũngĩkanaingĩre mwaki-inĩ ndũgagũcina, na nĩ ndoka ngorwo hamwe nawe. Koguo rĩ, ũrĩa wohoranaga Kristo rĩ, arĩ mwaki-inĩ. Ũmũthĩ andũ arĩa makuohete na irima rĩrĩa wĩikĩtio, Kristo mũrũ wa Ngai tũramũtũma kuo. Amen. Wohorwo Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Hĩ, niĩ ndĩrakena mũno mũtungatĩri nĩ tondũ wa kũmenya atĩ andũ aingĩ makoragwo mohetwo na matikoragwo makĩmenya. Thĩna nĩ kwaga kũmenya. Tondũ korwo no ũmenye rĩ, nĩ ũngĩkorwo wĩna thĩna ũmenye atĩ ndĩna thĩna ũyũ na ũmenye kĩhumo hau nĩho ũhonagĩra. No rĩu thĩna nĩ atĩ aingĩ ona maticiiragia atĩ nĩ kuohwo mohetwo. Meciragia nĩ kawaida kana mageciria kana lifestyle. Kana mũtugo wa kwao. Rĩu kũrĩ andũ maigaga atĩ gwitũ tũtirĩaga kĩna kana gwitũ tũtiĩkaga ũna. Na akorire guka wao makiuga ũguo na nĩ makuire, nake akĩrũmĩrĩra gacĩra o kau. Akĩingĩra kĩoho-inĩ. No aingĩrire atekũmenya. Tondũ aigaga nĩ gwitũ, gwitũ tũtiĩkaga, gwitũ anga anga tũtithiaga, anga tũtiĩkaga atĩ, anga tũtirĩaga kĩna. Atĩ ona mami mũnjiari ndarĩaga kĩna, arĩaga kĩna agathũkĩrwo nĩ nda. Koguo ona niĩ ingĩrĩa no gũthũkĩrwo nĩ nda. No ndaramenya nĩ kĩoho. Nĩ kĩoho. Areciria nĩ ũhoro wakwa, nĩ mũtugo wakwa. Kana ndĩra. That is true. Na mũndũ ũyũ waikarĩte gĩthima-inĩ rĩ, mĩaka 38 rĩ, nĩ akinyĩte handũ akamenyera mũtugo wa gathima, ũrĩa gatũraga, ũrĩa gũtũraga, atĩ nĩgetha mũndũ ahonio rĩ, atĩ no nginya hangĩkorwo hena mũndũ wa kũmũikia. Rĩu koguo nĩ ohetwo tondũ mĩaka 38, ona ũngĩka mathabu, mĩaka 38 nĩ mĩaka mĩingĩ. Mũndũ wĩna meciria mega mĩaka 38 rĩ, Ũngĩthũkũma wĩ Nairobi rĩ, 38 ũrorete 40, handũ ha wĩinũke wohetwo safety belt, ũkainũka wĩkeria igũrũ. Na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga menye mũndũ ũyũ ũrarĩ muohe rĩ, nĩ tondũ nginya muohorani oka ndaramũtambũra, tondũ aramũria, "Nĩ ũkwenda kũhonio?" Aramũthikĩrĩria mũthuri ũyũ ona ũgĩciarwo ndarĩ oha. O ndarĩ o haha. Ndarĩ o haha. Koguo nĩ ohirwo na akĩmenya we nĩwe ũĩ gũkĩra arĩa angĩ. Nginya ũrĩa wohoranaga nĩ oĩ kũmũ no orio kĩũria kĩmwe tu, "Nĩ ũkwenda kũhonio?" No nĩ ũndũ wa kĩoho kĩrĩa rĩ, nĩ ambĩrĩirie kũbicana na ũrĩa wohoranaga. One ndaremenya aca. Na rĩu andũ angĩ mangĩka atĩa mamenye ũrĩa wohoranaga? Rĩu kĩndũ kĩega nĩ rĩrĩ, ũrĩa wohoranaga ndarĩhagia, aca. No gũka ũtuĩke connected na anointing ya kuohorwo nĩguo wohorwo. Na warĩkia kuohorwo rĩ, onawe nĩ ũkũigua ndĩ muohore. Mũndũ muohe makũmbĩ aiguaga e mũnogu. Ndiũĩ kana wanakoma ũtukũ wokĩra rũcinĩ ũkambia kwĩyũria, ĩkarĩ kũ ndĩracimbaga? Andũ managũra nginya ikondoro mecirĩtie nĩkĩo kĩna thĩna. Aca, nĩ kuohwo. Ĩĩ, wokĩra wĩ mũnogu. Ĩĩ, andũ mokĩraga, before ũkĩre rĩ, no wĩikarire ndagĩka ĩmwe gĩtanda-inĩ wambe ũgucie ĩrio tondũ wa kuohwo. Ĩĩ, ũrairio ũkĩna ũkĩrĩ muohe. Mũndũ muohe nĩ muohe, kamũrigo kohe rĩ, gatingĩohorwo. Aca. Ĩĩ, na nĩ ngorwo na andũ aya rĩ, mũthamaki nĩ amenyaga Nebukadineza atĩ andũ aya tũngĩmoha ona maga gũcinwo nĩ mwaki, nĩ ohe. Gũtirĩ ũndũ mangĩhota kwĩĩkĩra. Exactly. No rĩu nake muohorani, na nĩwe Kristo, akĩingĩrania hamwe nao. Biacara yaku nĩ yohirwo. Andũ nĩ oru mũno makũmbĩ. Kwĩna andũ morũraga ũtukũ na matitũrehagĩra ngũrũndi Kenya. Ĩĩ. Ateng'eri ũtukũ mateng'eraga magĩtuohaga. Ĩĩ. Na matirehaga kĩndũ. Rĩu koguo nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, ĩ niĩ ndĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ muohore kana ndĩ muohe? Na no nyende kwĩra mũthikĩrĩria kaũndũ kanini. Haha hena andũ erĩ, mũndũ ũmwe nĩ agũra nduthi na ũngĩ agũra nduthi. Ũmwe rĩ, nduthi ĩno yamũteithia nginya aka na agũra mburoti na yamũgũranĩra. Ũyũ ũngĩ rĩ, ona ndĩnathi mweri agũthwo nĩ turera, we na nduthi nĩ makua, akĩrĩ muohe. Ĩĩ. Kana hihi nĩ aga gũkua nĩ ainĩka magũrũ. Nĩ aunĩka kũgũrũ, ũkaigua mũndũ nginya nĩ athũra nduthi. Nĩkĩ? Tondũ nĩ muohe. Andũ aingĩ maraingĩra biacara-inĩ marĩ ohe, ĩkagĩa na failure. Rĩu ugaga atĩrĩrĩ, Ngai na Njũgũna rĩ, ahingũrire nduka ta niĩ, karĩ kĩ ekire? Ti Ti ũndũ ekire, arĩ muohore akĩmĩhingũra, agĩ succeed. Hau nĩho andũ mambagia kuga, "Ĩ, mũndũ no nginya angĩkorwo nĩ mahinya agĩre." Ehe, one one. Tondũ gake nĩ karegire kũnyita. Nĩ karegire Kuoya. Kuoya. Akiuga ũrĩa rĩ, nĩ mahinya maragĩra na gũkũ Tanzania. Bas, one. Tondũ wake nĩ muohore. Hena mũini wa rwĩmbo ainire rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, atĩ arĩ na gatuka kanini ta kĩoro, no gatuka gaka rĩ, nĩ gekaga maũndũ manene. No ũkore rĩngĩ arũgamagia ngari hau, akaingĩra gatuka kau. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kohore. Kĩndũ kĩohore gĩtiramakania kana nĩ kĩnini, hapana. Ataka onokorwo nĩ kĩnini na nĩ kĩohore, nĩ gĩtheremaga ta mwaki wa gĩthaka. Thengiũ mũno mũtungatĩri, nĩ tondũ ndĩrona tũtigĩtie ndagĩka 5 cia gũtiriha, na andũ aya, kũrĩ andũ aingĩ mũno mamenya atĩ makoragwo marĩ ohe no matiũĩ, matiroĩ mbere ĩyo atĩ mararĩ ohe. Na mũthenya wa ũmũthĩ ihoya rĩrĩa tũkũhoya no nginya rĩkorwo rĩkĩohorithia mũndũ. That is true. Na ngũkĩenda rĩu tũtirihe na gũkĩmaririkania kanitha wĩha kũrĩa waima, gũkũ ũracoka, nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũtwarana nawe, Naikuru ti haraihu. Ti haraihu. Na mũndũ ningĩ wĩ Naikuru no oke kanitha-inĩ. That is true. Tondũ andũ aingĩ nĩ ohe no matiramenya thĩna nĩ gũkorwo atekũmenya Amen. atĩ nĩ muohe. Tondũ ona kwĩ mũthuri ũngĩ thutha wa gũtonga atongire mũno. Ah, na o rĩrĩ atonga atuĩka millionaire rĩ, ndagĩtarĩ akĩmũkania kũhaica ndege. Igue. Na nĩ aigĩte, niĩ rĩrĩa ngagĩa mbeca, thabarĩ ya mbere ngathiĩ kũrĩa ngone harĩa Jesu ambĩirwo. Israel. Israel, ngathiĩ nyone rũĩ rũu rwĩtagwo Jordan. Nĩ ehĩtaga akaiga, niĩ ndagĩa mbeca ĩkuo ngona. Ndagĩtarĩ nake nĩ amũgiria. Amwĩra ndũkaingĩre ndege, tondũ waingĩra ndege nĩ ũhũthũ wage gũcoka. Nona kĩoho kĩu nĩ kĩoho, wohwo, ĩĩ, nĩ wohwo. Na tondũ kwĩ andũ aingĩ mataramenya mahana ũguo rĩ, marecia no kawaida ya mũtũrĩre rĩ, ndũtikĩmateithie. Rĩu rĩ, no nyende gũteithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna hinya wa kuohora no ũrĩa connected na Kristo. Ti andũ othe mohoraga. Andũ angĩ ona handũ ha kuohora no makuohe makĩria. Koguo no mũhaka wĩmenye na Ngai nĩ agũkũrathima. Amen. Niĩ ngoragwo Naikuru harĩa hetagwo Mawanga, thutha wa Vineyard. Ũngĩũka Naikuru taũni, ũingĩre ngari iria ithiaga All Nation cia Bahama, ũkũrehwo nginya kanitha-inĩ, ũmere ndathiĩ gwĩ pastor ũrĩa ũhunjagia Gĩkũyũ TV. Ũkũigwo o hau na Ngai nĩ agũkũrathima. Mũthenya wa mahoya rĩ, ũkoragwo wĩ Wednesday. Wednesday Wednesday rĩ, njingĩraga kanitha-inĩ thaa 2, ngauma thaa 10. Koguo mũndũ angĩũka hau rũcinĩ rwa Wednesday, ũcio nĩ mũthenya wa mahoya. Ũcio nĩ prayer day, na rĩu nĩ kuohora. Mũthenya ũmwe nĩ ũrĩnjerera wone angĩ nginya makĩohorwo, angĩ nĩ makauga mbu, angĩ makarehe mbara, no nĩ gocaga Ngai tondũ wa kĩrathimo kĩu. Koguo ũmũthĩ gwĩ Sunday, niĩ ngoragwo kanitha-inĩ, na thaa ici ndĩrauma haha ndorete kanitha-inĩ. Koguo angĩkorwo wĩ hakuhĩ, mairo 6, wĩ mairo 7, wĩ Girigiri, wĩ Naivasha, ũngĩingĩra ngari yaku rĩ, ũka nginya kanitha-inĩ, nĩ ũkũngora, nĩguo twarie ndeto njega ya kuohorwo kwa mũtũrĩre, na Ngai nĩ egũkũrathima. Thengiũ. Tũhe namba ya thimũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na mahoya. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 58 90 29. Cokere. 0725 58 90 29. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ. Ũngĩhũrĩra wĩigue ndinoya nĩ ũndũ rĩu ndagĩthiĩ kanitha-inĩ, no ũikie message na Ngai nĩ agũkũrathima na nĩ ũkũnyitia. Thengiũ. Rĩu no tũrĩkĩrĩrie na mahoya. Tũkũrĩkie na mahoya. We ũrathikĩrĩria na we ũrona Gĩkũyũ TV, please, ndĩrenda tũhoe Ngai. Angĩkorwo wĩ muohe, no ũkorwo wĩ muohe na mũrimũ, no ũkorwo wĩ muohe na mathĩna, ĩtĩkia Ngai ũyũ na nĩ agũkuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Reke tũhoe. Kristo, ndagũcokeria ngatho, nĩ ndauga nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa andũ acio maigua ona aya maranyona na maitho mao. Ndahoya tu ũmohore mehere mathĩna-inĩ. Ndahoya kĩrathimo tondũ we wĩ Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Na Hihi nĩ ũkũgeithia mũndũ ũmwe tu tuongererwo sekendi 30? No ngeithie guka Kĩgathĩ mena mũtumia wake, nyina wa Shiro. Meku? Me kũrĩa Naikuru. Naikuru. Handũ hetagwo Nyathũna. Hau nĩkuo maikaraga. Guka Kĩgathĩ nĩ guka witũ, nĩ dad, na mũtumia wake nyina wa Shiro nake nĩ mami witũ. Na no njoke ngeithie mũndũ ũrĩa ũnyenjaga etagwo Mwangi wa Hawaire. Na TV ndĩkae kuma mĩtambo ĩngĩ, ĩikare tu hau Gĩkũyũ TV. Ĩĩ, nĩ friend yakwa mũno. Ah, thank you mũno. Na hena kamũkawa nyingĩ getagwo The Chosen One, ke harĩa hakuhĩ Mawanga, harĩa ũkĩingĩra Vainian. Mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa, rĩrĩa ũgoka tũkanyua gacai hau. Kanyua cai hau. Thank you mũno. Ah, nĩ ndakena nĩ tondũ wa ũguo watũtwarithia wega, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kuohorwo, tondũ mũndũ ohorwo aiguaga nĩ ahũthĩrwo. Na mũtũrĩre nĩ ũkũhũthĩra andũ aya, na nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ wambĩrĩria kũmahũthĩra Nĩ kuma mambia thaa ici. Maũndũ marĩa megũkuanĩtie mageciragia atĩ nĩ ndĩra ciao kana nĩ mũtugo wa ndĩra ciao, rĩu nĩ mohoro maũndũ mau. That is true. Na ũrĩa ũkũregete gũthiĩ kanitha rĩu nĩ okĩre ethambe athiĩ kanitha, Kabisa. tondũ nĩ ohorwo. Thank you mũno, mũtungatĩri. Ngai akũrathime. Amen. Na Gĩkũyũ TV nĩ TV itũ twendete na twĩnjijazaga nayo, especially na ikuru mũrathikĩrĩrio loud and clear. Thank you mũno kwĩ Ngai. Ndakena mũno. Asante. Wacoka na ikuru tũgeithanĩrie. Amen. Makĩria kanitha-inĩ. Asante. Thank you. Shalom. Thank you, mwĩroreri twendete, we waikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga kenga arĩ mũthenya wa Sunday. Nĩ njũĩ nĩ wagaya kĩrathimo kũhĩtũkĩra tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga kenga. Niĩ rĩu ndĩrenda kumĩra nĩgetha njĩtĩkĩrie mũndũ gwĩtwo DJ Leons na mũndũ gwĩtwo Kũi makorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ. Ngwĩrĩre atĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Ngetwo Makũmbĩ Pilot, ũgĩe na Sunday ndathime, na Ngai arokuohora we uma muohe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kwendete handũ-inĩ ha Joseph Irongo na Ibrahim Mushiri, ũtindie thayũ, tũkwendete. Thank you, Pastor. Karibu. Thanks.